Anarusha ma Thutha wa ngahĩha gũtumũka kanitha-inĩ wa ACK wa Tema Othaya Nyĩrĩ na kũrĩa etĩkia hamwe na atongoria maragunirwo na gwĩthara thutha wa gũikĩrio ndogo ya gũita maithori, ikundi mwanya mwanya itongoretio nĩ kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nĩcio yumĩrĩtie gũkũmithia ciĩko ici iria ciagĩire etĩkia gĩtĩo. Tuge ta kanitha andu aya onthe mai guku ni etu mai na maritwa mairi ni akristiano na ni andu wa kanitha. Tigai gucokoca andu wa kanitha wanacio muno na mukithie nao, tiganai na kanitha wa Mwathani. Atongoria a ndini mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ marenda ũthuthuria gwĩkwo na arĩa marakuruhanio na ciĩko ici kuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Najua mhalifu yuko kanisani, kuna sheria. Kaa mlangoni pale, wacha masaa ya ibada imalizike, mtoe yule mhalifu. Uweze kuja kutupa tear gas kwa kanisa. Hii kitendo ambacho ni cha hatari cha usalama. Sasa twaomba serikali ituheshimu, twaomba serikali iheshimu nyumba za ibada zote, twaomba serikali isijaribu kuvuruga au kuharibu na kuwatoa fikra watu ambao wamekuja kuabudu Mungu na wamekuja wataka amani, Mungu alete amani katika ulimwengu. Wao wao watafanya vitendo ambavyo kwamba havistahiki katika ubinadamu. Ona atongoria a kĩũteti nĩmakomithĩtie gĩko kĩu makiuga nĩ wĩhia kwagagia kanitha ũihũire andũ agima ona ciana na ndogo ya gũita maithori. Rais wa Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, turatarajia uthi na speed kuosa hatua gwocera andu acio hatua nundu ni mecekene. But ira ivo ni ati maritwa ni maramenyekana ona ngari ciao na uria maraukire ona kuria marebangagira, koguo turauga mocero hatua batai gutathaa. Umeenda kuomba watu wakuja hapo waanze kutupa matear gas ndani ya kanisa. Wacha watu wakuwe na heshima na watu wengine. Freedom of association waje ikue, freedom of speech waje ikue. Kĩama kĩa mawakiri kĩagema bũrũri-inĩ kiugĩte nĩ gĩgũkinyũkithĩria honge cia ũgitĩri makinya ma kĩwatho kuona nĩ iremereirwo nĩ wĩra wacio, makiuga mwena wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩagagio nĩ thirikari. Nchi hawana imani na serikali sababu the police officers ambao wako na responsibility katika katiba yetu to protect life na ku protect property, hao ndio wamekuwa katika frontline violating the same human rights they are supposed to be protecting. It is not possible that we are going to watch our constitutional rights of right to worship and freedom of worship being negated by this regime. We want to remind them that the law will catch up with you. You may hide behind your power currently, you may hide behind your guns, behind your tear gas, but time is coming when the law shall catch up with you. Onaguo mũingĩ nĩ ũtarĩirie marakara mao na kũregana na ũteti makanitha-inĩ rĩu makĩenda ateti hamwe na honge cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka. Ete ũhoro ũcio ta atumia tondu gĩko kĩu nĩ tũronire atumia angĩ makĩgwa itĩ-inĩ menjaga monagwo nĩ ciana ciao. Nĩ tũregete ũndũ ũcio mũno na tũtikwenda ũgecokera, na nĩ tũkwenda thirikari yoe makinya. Tũkwenda thirikari yambe yũkĩre na nĩ twamĩhe thikũ itarĩ nyingĩ, by 31st mweri ũyũ ũgĩthira nĩ tũkwenda tũigue response ya ũndũ ũcio, tondũ ĩna macinarĩ yothe na gũtingĩrwo ĩtarĩ, na nĩ tũrutĩte igoti na tũkamahe mbeca cia kũruta wĩra ũcio. Andũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.